Thirikari nene thiete na mbere kugacirithia mathomo guku bururi-ini niguo gutigirira gutire murutwo no mwe waga mweke wa guthoma. Mwandiki mukaru ministry-ini ya mathako Elijah Mwangi augite mamwe ma maria thirikari ikinyaniirie ni kwandikwo kwa arutani, waki wa irathi hamwe na laboratory cia junior secondary. Ena arutani iganu tondu thirikari ino ya President William Ruto ni yandikite arutani aingi kuruga aria marandikitwo miaka iria turakoretwo hau kabere. Kahinda-ini gaka tugikinyia Januari arutani aria magokorwo mandikitwo magokorwo makirite 100,000. Irathi ni njake, haha kirathi murona kieru kirakirakirwo ni thirikari o ica ikuhi, na ni maguthi na mbere tugiakaga irathi nigetha ciana cigituika cia ku transit into grade 9 magaikorwo mena kundu nao kuria mangithomera. Ni ndirero kwina undu turendwo na ningi twike uhoro wa kuhingura lab, na thirikari ni bangite maundu macio. Oroho abitha uyu aritie aciari mathie na mbere kuhinyiriria ciana ciao bata wa mutaratara mweru wa mathomo, amu wina uguni munene hari mwana ukiringithania na uria urariho. Ciana tondu ni igwika igeranio cia grade 6 ona grade 9 nigetha magithie grade 10. Uhoro uyu wa githomo gia CBE, competency based education, urathi unyitite thinga. Aritie thukuru-ini wa muthingi na secondary wa Gaturi gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu hindi ya kumereria arutwo mbere ya kigeranio kinene kiria gitanyitwo, na kuona umuthi ni muthi wa mazingira no aheanite miti makiria ya 5,000 ya matunda iria kuhandwo guku akihinyiririo mundu anyite itemi ria kuhanda muti. Nie ndi ngwirutire ngoka guku giikaro giki gia cukuru tondu cukuru uyu wina arutwo aingi ona kwina aciari, ngamarehera miti ya matunda iria makuhanda, na ungika ithabu miti makiria ma 5,000 ituikete ya kuhandwo matura-ini ma icagi, matura ta meri matatu. Maundu maria mangioneka thutha ucio ni manene tondu muti umwe ungiciara kwa muhano maembe na ni wahanda miti 5 miti 10, maembe macio iembe rigurwo ciringi 17 tondu niguo turagurirwo. Muti ni waciara maembe 100 wina mbeca cigana? Ndinauga murikirie hau no tuhande miti kwa wingi guku Murang'a tutire mbere muno ni tukiritwo ni Nyeri in terms of tree coverage. Riu ni ndirakimuhoya na noguo ngugiukite ciana iria ciuma guku ciothe ni ndamiha miti ona aciari ni ndamahe miti nigetha mathi mahande. Wa mbere no gusupport uguo PS auga horo wa kuhanda miti thigo kwino iku ni turenda andu othe makorwo makihanda miti twire gucita uguo gwitu Gaturi. Environment ni turitikitie horo wa ukuria wa macani muno no ni tuhandaga miti ikagira ko ni tura support andu itu through program itago Floka, tukamahe miti ya kuhanda kunyitana na World Bank makahanda na ntonete andu makuritie miti itu igacenjia nginya wetha. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaturi Kiharu kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia.